Muthenya wa keri kirumaniririo mutongoria wa ODM Raila Odinga na batoni yake kiama-ini kia ODM mambite hema kaunti-ini ya Migori. Itanya inene ari kuhurira ndefe muhuraniri seneta na ODM kaunti-ini yo Ochilo Ayako. Nota mutugo mucemanio-ini wa umuthi ndereti igi gutabanio mogaruruku gatiba-ini ya bururi yo ya giturwa kia mbere. Raila akinyitie murugamo wa no nginya itabanio mbere ya githurano kinene giukite. The people of Kenya propose some kind of changes in the constitution, so will be it. If they want changes in terms of the legal framework, in terms of the law, change of laws or introduction of new laws, that will be it. So you've said that we as ODM, we have looked at it and we've seen that there are fundamental flaws that require to be fixed. Kwa ihinda ndereti ino ya gutabanio kura ya mawoni igwetetwo ta kiambiriria kia meharĩria ma gĩthurano gĩa 2022. Odinga akĩrĩkana gũkorwo akĩharĩrĩria gũkang'ethanĩra na mũnini wa President William Ruto nditimũrano-inĩ ĩrĩa thiĩte na mbere na gwĩthegea. Ũndũ ũrĩa Odinga ateanĩirie ũmũthĩ mĩario-inĩ yake na ĩrĩa ĩroneka arĩ kũhorohia mũrugamo wake ndeto-inĩ ĩno. I did not say that a referendum is a must. I said that if Kenyans want to have a referendum, they will have it. But this is going to be a result of consultations between the Building Bridges Initiative and the people of Kenya. Odinga akĩhũthĩra mweke ũyũ gũtigĩra kĩbarũa kĩnene ndereti ĩno kũrĩ kamĩtĩ ya andũ 18 ĩrĩa amũrire arĩ hamwe na President Kenyatta kũruta mwerekera makĩria. Ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ ũmwe wa amemba a kamĩtĩ ĩno Rose Musewa akiuga Akenya matiagĩrĩire gũteng'erera maũndũ ndereti-inĩ ĩno. Ingekuwa ni vyema tuangalie kama ni katiba kubadilishwa, itabadilishwa kwa nini? Ni nini reasons zake ziweze kufanya katiba ibadilishwe? Tusiseme la ama ndio. But we do not want to preempt the work of the task force. When we want to leave it to the task force to consult extensively with the people of Kenya. A time has come when now we are amending the 20% of the constitution that was bad in 2010 and continues. Therefore, Ruto, please, if Kenyans decide, you cannot stop Kenya. Roho yetu inapenda mabadiliko ya katiba ifanyike. Roho yetu inapenda nini? Roho ya baba pia inapenda katiba ifanyiwe marekebisho. Lakini wale wataamua ni wa Kenya. Anybody who is against the handshake is the enemy of the people. For the handshake, Kenya was so divided, but after the handshake we are so united like 1963. Ndereti ĩno ĩgĩthiaga na mbere kuoya mwerekera mwerũ mũthenya thutha wa ũngĩ. Kũrĩ Akenya gũkorwo ũrĩ ũndũ wa maitho na gweterera nĩguo gũkũrana mwerekero ũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũkĩoya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.